Itureiru ricuhiriire karima ka Matara kionereria ati ihinda o riothe kwaya kura no na kwaura mimera ndikaga wega guku ni tondu wa tiri guthie mwiritu munini ahika uguo muthuri wake amurehire guku no na kuri ari enjerwo mbui ageita maithori riria tuokire ngirugama ni ndaririre ni ndaririire Ngai kimuria Mwathani akorera ciana ihiga iguru riri Jehova mami akinjira ndutige kurira nyina Nyaguthie na Ngai ni agukurathima. Nyina wa Nyaguthie o ta mundu uria ungi wothe ndamenyaga ati rungu rwa karima gaka gwakomete na gutuire gukomete utonga wa muthanga uria muthungu wa uthima onire ati ni wa gikiro kia iguru muno na niguo ahuthirire gwaka barabara ya Nyeri guthie Nyahururu. Riu ona ni twakinyite ni kurigwo ati tukwenja muthanga uyu tukuhura naki twahuraga kinya tukahura na nyundo tukona ndurigana. Riu twambiririe mamomora mahiga macio mamomora ri tukarumia na miti na miuthi kurumia kinya okahinya. Riu nao makacoka makanjiria gucunga. Wanyaguthie aranjira ati ariho ngurunga ino ikihangirwo icembe ria mbere kwenjwo muthanga nginye hane o witarie. Aranjira ati guku guothe nio menjire na iguru makahuthira ngathi cia gwithondekera na mahuthirire miaka 30 kumikinyia haria ri kahinda-ini gaka. Guku kwenjetwo na moko ukenjwo mutina marehera piki uria itha mungi mureheire piki kibunja nigetha mone nyamu iria mwenjaga mucienjire kundu guku mathenge kabora urokota na piki niki nigetha wonie na kia nyamu iria twenjire nacio guku ona mutingikirehire o imwe example gaka kenjete irima riu gagakinya haha gakinyite ne koragwo ikinyite ta hau gaka eni ikoragwo ikindu kinene gaka kenjete irima riri gagakinya hau kenjete gagathira riu ni gakinyite muico. Mihango-ini ino macemanagia na njoire igeragira thi na ithima ugurio rio twikite kiguni gicagi-ini kiao kiria kioikaine na wagi wa mai. Riu ithe ndurona ni mai matheru maya ine no na ni mai matheru maya. Ithima ici tihuaga na nicio matuire mahuthirite ihinda riu riothe. Hari muthuri hari mwanake twaikaraga nake guku wetagwo twamwitaga Osama no aikaraga Ruai mutumia wake tondu maumite nake Nairobi ri mai maya ni arugaga namo augaga atiriri maya matire giko tondu ithuĩ twananyua nginya mai ma sewage uguo maya ti mai moru ni agitahaga mai maya na agekira handu akamatherũkia na akarua irio namo tukamwira ati ithuĩ nyina mo tutikuria irio icio ciaku tondu rugite tukero inyuĩ muri akegu mungi ithuĩ tutugaga nginya mathibinaji mahuritwo na mai ma mai ri tugatherũkia mundu muhuyu umage wa mai ri no mugi ati mutikunywa mai maya na ni mai matheru. Riri ndireciria ati ucio niguo mwico wa uhoro makanjira ati no kiambiriria ngwaci nyingi rungu rwa ngurunga ino makanjira ati he ingi yoriku wa fiti 6 na uraihu wa kilomita 2 kuria magiraga muthanga o muthenya. Njira-ini ngacemania na utonga wa muthanga ucio. Haha turi ni rungu rwa kirima kingi na ingigeria gukuhurira thimu ndigikunyita tondu network iroiga inoti na ndirerwo ati twatigia mita ingi 20 nigetha tukinye haria muthanga uri na ndigukuhenia nyambiririe kuigua guoya. Yamoire ihinda ria miaka 8 gukinya ngurunga ino haha o makienjaga na nduma-ini ino toci iria yateire riri thiini wa thi iria iguru nirio itharaita riria ria bata makiria amu nirio rimatemanagiria nduma. Tutiguaga twina thina tondu nake Ngai niarona ti kindu kia mundu turoya ni kuthukuma turethukumira kindu kiria gigitu na riu guku tukaga nie ona maita maingi ni ndaraga oku o guku ingiruta wira njigua ni nogire kiria ni nyamba gukenyurira o hau ndanogera. Riu ino ni pira itangituma iguru riri rigwe ino ri kabora athira mwena uria ri nake George agathira mwena uyu ri kabora ari mwena uria mena kibunja makerana atiriri George haha riu twathira nie ndi gatagati nayo ri gatagati ri ndukaumanirie na guku
ureke pire eno irugame nigetha nyitire guku iguru riri guku rungu nĩ thĩ ĩngĩ mũgarũ na ĩrĩa igũrũ. Gũtirĩ njĩra ya kũmenyithia mũndũ mathaa kana kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, na maranjĩra atĩ rĩmwe makiumĩria mũthanga macemanagia na mahiga njĩra-inĩ magĩikũrũka, kĩonereria atĩ igũrũ kwĩna mbura ya mũiyũro. Na wĩra ũyũ no twawĩingĩrĩire tondũ ona ithuĩ tuonire no tũrute wĩra ũrĩa arũme marutaga. Nĩ tũgeragia gũteng'erania nao gũkũ. Ciana ciakwa ciothe ndĩcirereire gũkũ. Tuge nĩ tũwendete wĩra ũyũ kwa sababu haha gũkũ nĩguo tuonaga gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba mpaka ta shule wamesomea tu hapa hivi. O muthenya Gĩbunja na Jane Wambui moimagĩria ngũnia 34 o mũndũ, na nĩo makuaga ngũnia iria nyingĩ makĩria. Ngũnia 34 cia mũthanga nĩ nuthu ya rori, na kũihũria rori ĩmwe na mũthanga ũyũ mũndũ arĩhagwo ciringi 5,000. Moritũ nĩ maingĩ tondũ kwĩ hĩndĩ tũgũkiumĩria harĩa thoko igakorwo gũtakĩrĩ, ona rĩu hau ningĩ no ũkahana ta wakua ngoro, na nĩ gũgĩeterera o rĩrĩa thoko igagĩũka no wĩikare ta wiki 3 ũtarĩ wenyitĩra ciringi. Igũta hiyo nĩ kĩgota gĩothe nĩ kĩrume, na Ngai ndũĩ nĩ akĩonaga na nĩ aratuona. Ndingiuga igũta icio cigĩe na ihinda rĩa gũkorwo mũndũ agĩciria ũrĩa areka. Tondũ ithuĩ haha kũnoga nĩ tũnogaga biũ. Ũguo nĩ tũĩ atĩ twĩna ũteithio wa Ngai atwĩkĩte maũndũ mega, tondũ ona ndihotaga kuga ũrĩa ndingiuga, tondũ tũmũndũ tũtũ twakwa nĩ ndereire irima-inĩ rĩrĩ, na Ngai agatũteithio na gũkorwo ngoma ndagaga gũtũthukia na tũthukagia. Mũthenya ũngĩ ũngĩkahĩtũkĩra moko-inĩ wone mũthanga ũrĩa ũrahũthĩrwo kũũkinyia hau, nĩ wĩra ũbataraga kwĩrutanĩria, kwĩheana kĩo na mũno makĩria hinya wa mwanya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ ihiga-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ndikĩhũrĩrwo makobi.